Oriri kiama kia Jubilee kiambĩrĩirie mĩbango ya gũcokeria kĩharo-inĩ kĩa ũteti nĩguo gwĩbanga harĩ gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Atongoria ngũrani nĩmathiĩte na mbere kũrekereria mawoni matiganĩte megiĩ igeria rĩa kũriũkia kĩama gĩkĩ. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Mumbi wa Igũrũ nĩanyũrũrĩtie itua rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, akiuga mũingĩ wa Kirinyaga nĩũrĩkĩtie gũtua matua ma mwerekera ũrĩa megũkorwo makĩoya gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Tũgũthura Azimio ithuĩ no tũtikũreke kwĩna kĩ marehe mbeca, no mamenye mũthenya ũcio ithuothe tũgakorwo mwena wa tũgakorwo mwena ũrĩkũ, no menda gũcirehe nĩmekete. Waigũrũ ongereire atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩ na thirĩ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto wa gũkamũingĩria thingira-inĩ wa iregi, akiuga nĩarũgamire na gĩcigo gĩkĩ maita matatũ na ũguo matikũgarũra itua rĩao rĩa kũmũnyita mbaru. Tugĩte tũtirenda gũkorwo tũretwo andũ matarĩ ahokeku atĩ matindaga makĩhenanagia kana gũtũmĩra andũ ũru. Mũndũ akũringĩtie maita matatũ ndagĩkorwo atĩ rĩu nĩ hĩndĩ athũka rĩrĩa we wamwĩrĩire gĩtĩ rĩu ugage atĩ rĩu nĩwe mũru agĩtagwo marĩtwa. MCAs arĩa mauma hamwe na gavana maugĩte icera rĩa Raila Odinga kaunti-inĩ ya Kirinyaga mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ rĩgakorwo rĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga amu ndarĩ na arũmĩrĩri kaunti-inĩ ĩno. Na mangai gũkũ kĩrĩma gĩakwa kĩbana mbura na mũnywe ũreciria mbambana nĩ mũthenya kabota kũbaca kĩrĩma tikaberwe ekare o Nairobi tondu oka gũkũ gũkiuraga no akona mathĩna nĩtũramũiguĩra kĩeva ndakabenereru wambate na gũkũ nĩ ekare ona kũu Nairobi gũkũ nĩ kwa njeci tũtongoretwo nĩ minjimi mũtiamuona. Ũteti wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwĩyumĩririe, Waigũrũ akĩorota mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Wangũi wa Ngĩrĩcĩ akĩmũria kwanĩrĩra arĩ mwahũ-inĩ wa Azimio la Umoja. Okorwo mũndũ wa Azimio nĩ okĩre auge nĩ wa Azimio no atige kwĩhitha akiugaga nĩ independent nĩ ũndũ gũtirĩ thirikari nene ĩtagwo independent. Twagaga kwĩra ma president marũgame na independent nĩ ũndũ wake. Ũrĩ waigua president arũgamĩte akauga man independent candidate. Waigũrũ arĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhũra njeki ikundi cia arĩmi a iria mwena wa Mũkũre kũrĩa aheanĩte macini 4 cia gũthĩa na gũtukania irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria ikundi ici kwĩmathĩra ũboco wao wa mũthenya. Orĩrĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩcokeria na mũrumo mũnene, gavana Waigũrũ nĩokĩire mũbango wa President Uhuru Kenyatta wa kũriũkia kĩama gĩkĩ, akiuga kĩrĩma nĩgĩtuĩte matua ma mwerekero ũrĩa megũkorwo makĩoya, rĩu akĩũria mũingĩ gũkorwo makĩrĩa kĩrĩa megũkorwo makĩreherwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũkũre ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Zagũ Wainaina wa Kĩarie.